Thank you so much. Gĩikaro gĩa kerĩ kĩa majaji mũgwanja igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ gĩthire na mbere gũthikĩrĩria cira ũrĩa wandĩkithĩtio kĩregana na itua rĩa igoti inene rĩgiĩ mũtaratara wa BBI, kũrĩa ũmũthĩ mawakiri a kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoragia BBI, mũtongoria wa ODM Raila Odinga, kamĩtĩ ya ithurano IEBC na President Uhuru Kenyatta magĩire na mweke gũtarĩria mĩrũgamo yao, magĩtanya kũiguithia igoti rĩrĩ rĩteanĩria itua rĩa igoti inene rĩrĩa rĩarũgamirie BBI. Surname, your other names. Harĩ itua rĩao majaji atano a igoti inene makinyanĩirie atĩ President Kenyatta na mũrũnawe wa ODM Raila Odinga nĩ maunire watho harĩ kwambĩrĩria mũtaratara ũyũ wa BBI, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũtabanio nĩ mũkenya wa kawaida arĩa mamũrũgamĩrĩire magĩteanĩria itua rĩrĩ makiuga rĩarĩ na mahĩtia, makĩria kuona mũmbunge Junet Mohamed na mũrũnawe Dennis Waweru nĩo mambĩrĩirie mũtaratara ũyũ. The IEBC was under an obligation to ensure that the BBI Steering Committee had complied with the requirements of public participation before determining it had met the constitutional requirements for transmittal to the county assemblies. What do we have to say about this, my lords and my ladies? Simple. Article 257(4) reads, shall verify that the initiative is supported by at least 1 million registered voters. Where do we get this obligation and impose it on the IEBC from that article? Ona kũrĩ ũguo mawakiri a kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ magĩire na ihinda iritũ gũtarĩria ũrĩa kamĩtĩ ĩyo yatabanirie ũthũrimi wa thaĩri milioni 3 cia andũ arĩa makindĩrire mũtaratara ũyũ ihinda-inĩ rĩa thikũ 5 handũ-inĩ ha thikũ 12 iria ciendekithĩtio nĩ watho. With regard to Okoa Kenya. Yes, my lord. Now, can you please help us to understand what your client said verification meant? The then chairman of the Independent Electoral and Boundaries Commission says that had they gotten to that threshold, then they would have gone to the next stage, which is what I've spoken to, which is now the publication. We didn't get there, my lord. Do you have a problem telling us what your client said about what verification means? Do you have a problem with that? Well, it's a very easy question. Please, what did they say? At the time we were making submissions before the learned judges in the Superior Court, there wasn't a single person who had come forth saying that their name was irregularly or without their consent included in that register of voters. Mwena-inĩ wao mawakiri a mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta onao nĩ mokĩrĩire itua rĩu rĩa igoti inene makiuga rĩarongoreirio kũmũnyũrũria hatarĩ kũrũmĩrĩra watho, gũkũ makĩhinyĩrĩria President nĩ agitĩrĩtwo nĩ gatiba kumana na kũhingũrĩrwo thitango yothe mũgarũ na itua rĩa majaji acio a igoti inene. That the president was never served with the proceedings despite the fact that he was sued in his private capacity. It's not unique to Kenya, and it is found in many other jurisdictions. And there are various constitutions that hold that the president is immune from criminal or civil proceedings while in office. Ngirivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.